Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Ruchiaro Ndegwa, nĩ honokete, nĩ nyendete Jesũ nĩ kũhonokia na kũnjiguĩra tha na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Ngai. Ndĩna gĩkeno kĩa ũhonokio nĩ tondũ wa gũtuo mũgai hamwe na Kristo thĩinĩ wa Kristo. Mwathani arogocwo. Ndĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe, tũtinahota gũka nake kũrĩ kũndũ agũtungataga na njĩra ndoka ndĩmũhe ngeithi cia mũkĩra-inĩ cianyu. Mũtumia wakwa nĩ minister wa nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai, no mũthiĩ hau YouTube-inĩ etagwo Ndegwa, ekĩrĩte nyĩmbo igĩrĩ na Ngai amũrathime. Etagwo Ndegwa, ainĩte mũgambo na ndikariganĩrwo nĩwe. Amen. Nĩngũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũtongoria wa gũkũ Karatina PCA kuma harĩ parish minister, our share, our elders, deacons na members othe. Ngai amũrathime nĩ kũnjĩtĩkĩria timu ya brigade. God bless you tondũ wa kũhe kanya gaka ũguo ga kwarĩria ciana citũ na kwaria na aciari aitũ. God bless you. Mwathani arogocwo. Without taking much of your time, no hoe tũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai na ijui Ngai nĩ ũtũrathima. Amen. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa thimu itũ tũgũtwĩrwo ni choosing to do good kana choosing to do light. Gũcagũra gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, no nĩ ngwĩhoya nyongerere kiugo hau ũguo, raising a generation that will choose to do good. Mwathani arogocwo. Kwarahũra rũciaro rũrĩa rũrĩcagũraga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Kwĩna thĩna mũingĩ thĩinĩ wa matukũ marĩa tũratũra, tondũ andũ arĩa tũratũra matukũ-inĩ maya ũguo, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩonete matukũ maya gĩkauga nĩ matukũ magakorwo marĩ mogwati rĩrĩa andũ magacagũraga gwĩka maũndũ marĩa maronwo marĩ mega maitho-inĩ mao. Mwathani arogocwo. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aratwĩta nĩgetha tũtuĩke a gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Muoroto wa Ngai nĩ atĩ twĩkage ũrĩa ũrĩ wendi wake. Mwathani arogocwo. Na ndĩmwĩre hingo ĩrĩa mũndũ agũire kuma mũgũnda-inĩ wa Eden, kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai omba mũndũ ũyũ wetagwo Adam na Eve, amapresire mũgũnda-inĩ wa Eden na akĩiga na akĩmera marĩage na mathage ũmbi wake wothe. No nĩ acokire kiugo kĩa Ngai gĩkoiga akĩiga mũgũnda-inĩ ũcio mũtĩ wa ũmenyi, akĩmera mũngĩkarĩa mũtĩ ũyũ ũguo nĩ mũgakua. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga nao makĩhenio nĩ ngoma makĩaga gwĩka ũrĩa warĩ mwega. Mwathani arogocwo. Na muoroto wa Ngai warĩ atĩ andũ aya mathĩkĩre Ngai nĩgetha matũranie na Ngai. Mwathani witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mũtheru na atwĩtire nĩgetha tũtũranie nake ũtheru-inĩ wake. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, hingo ĩrĩa Adamu na Hawa mehirie makĩingatwo mũgũnda-inĩ wa Eden. Amen. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, Ngai we mwene amombĩte nĩgetha mamũthathayakie. Na muoroto wa Ngai ombaga mũndũ nĩgetha atuĩke a worshipper. Na ndĩmwĩra kĩndũ kĩmwe, every man is a worshipper. Na Ngai agwĩtire nĩgetha ũtuĩke wa kũmũthathayakia, na ũrĩa wothe wĩkaga ũtuĩke wa kũmũthathayakia. Ũmũthĩ ũyũ ũguo gũthathaiya Ngai matukũ-inĩ marĩ ũguo marĩ mathĩkĩre Ngai. Hingo ĩrĩa mathĩkĩra Ngai nĩ gũkorwo makoragwo magĩthathaiya. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga nake Ngai akĩrathima Adamu na Hawa na mwanake wetagwo Kaini. Kaini arĩ mũrĩmi na agĩcoka akĩmarathima na mwanake ũngĩ wetagwo Habili. Nake Habili arĩ mũrĩithia wa mahiũ. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, nake Ngai akĩmahe kanya ga gũka kwĩyonania mbere-inĩ ya Ngai. Kaini akĩrehe rejects cia kuma ũhiũ-inĩ wake mũgũnda-inĩ wake, nake Habili akĩrehe kĩrĩa kĩarĩ kĩega. Kiugo kĩa Ngai gĩkonania igongona rĩa Habili rĩgĩtĩkĩrĩka no rĩa Kaini Ngai akĩrĩrega. Ũndũ ũcio ndwakenirie Kaini, na Kaini agĩtũkũyana agĩbanga gwĩka ũru. No kũrĩ ũndũ ũmwe Ngai amwĩrire atĩrĩrĩ, korwo nĩ wĩkire wega-rĩ,
no ngeregire. If you choose to do the right thing, no ngekuregire. Mwathani arogocwo. Koguo Ngai ni acothiriirie tumuthathaiye na gwika uria kwagiriire. Mwathani arogocwo. Ngai ndakireire hau uguo akira Kaini akimwira atiriri, oru uri muromo-ini wa nyumba yaku. Kiugo kia Ngai gikoiga nake Kaini akiuraga Habili, nake Ngai we mwene akiruma Kaini. Kaini nake agitwarithia ruciaro. No nyende withomere thiini wa Genesis chapter 4. Wone ruciaro rwa Kaini uria aciaranire, no gatagati-ini ka ruciaro rwa Kaini gutiri ona umwe wekaga wega, gutiri ona umwe wetikirikaga ni Ngai. Kiugo kia Ngai gikoiga nake Adam makigia mwana ungi na mutimia wake. Thiini wa kiambiriria 4 muraini wa 23 na 24 makigia mwana ungi makimwita Sethu, makiuga tondu ni akurugama ithenya-ini ria Habili. Kiugo kia Ngai gikoiga nake Sethu akianjiriria ruciaro ruria rurithathayagia Ngai, rukigwetaga ritwa ria Jehova, ruria rurikaga wega. Mwathani arogocwo. Ngai ni acothiriirie twarahure ruciaro ruria rurikaga wega, ni tondu matuko-ini maria turatura matuko-ini maria andu maracagura gwika maundu maria monagwo mari mega maitho-ini mao. Nio mwitaga human rights umuthi. Human rights ni gwika uria urona ni kwagiriire maitho-ini maku. Onoko ndurakenia Ngai ni kwagiriire wikage. Mwathani arogocwo. Na kiugo kia Ngai gikoiga atiriri, nake Ngai we mwene akianjiriria ruciaro rurithathayagia Ngai. Na ino ndirenda twariririe uhoro wa kwarahura ruciaro ruruguo rurithathayagia Ngai. Na ruciaro ruruguo rutianjagiriria kunene, rwanjaragiriria hari aciari na nginya ciana. Mwathani arogocwo. Kiugo kia Ngai ni giatuonia uhoro wa mwanake ucio wetagwo Josia. Josia we mwene ari mwana wa miaka 8 tu, na Ngai we mwene akimucagura. Josia ari na guka wao uria wetagwo Manase, na Manase we mwene ari muthamaki thiini wa Israeli kana Juda. Nake we mwene akiarahura mihianano iria ya momoretwo ni ithe wao wetagwo Hezekia, nake agitumirira njira iria etakenirie Ngai. Nake Ngai we mwene akirikania na ruciaro ruu. Ningi Ngai we mwene akiarahura murio wa muthuri uyu wetagwo Manase, wetagwo Amoni, nake we mwene akiaga gwika wendi wa Ngai, agicagura kwaga gwathikira Ngai. Kiugo kia Ngai gikoiga nake Ngai we mwene akimweftia, akiarahura mwana wa miaka 8. Amen. Na nilikuwa kuna kijana sijui tulikuwa na yeye hapa. Ndiyo kaa hena mwana wa miaka 8 ndimuonie. Kijana kuja karibu harakisha. Mwana wa miaka 8 kuja hapa. Ngai akiarahura bururi wa Israeli, bururi wa Juda, gwathagwo ni mwana wa igana uyu. Mwathani arogocwo. Na kiugo kia Ngai ni kiama. Kiugo kia Ngai kiugaga mungikaga kunjigua ningarahura ciana nigetha cirugamage handu-ini hakwa. Mwathani witũ arogocwo. Koguo gutiri undu Ngai atangika ni tondu wake. Kiugo kia Ngai kiugaga no heanaga umenyo kuri aria matari no menyo. Mwana uyu uguo ri ndigwiciria ari no menyo wa Quran bururi witũ wa Kenya. Ni ari no menyo ucio? No ni atiriri, Ngai we mwene akiarahura mwana utari no menyo wa Quran bururi, akiwamwarahura nigetha arugame ithenya-ini. Mwathani witũ arogocwo. Hingo iria Ngai ruriri rwaga kwathikira Ngai, na hingo iria andu maga kuigua Ngai, Ngai arahuraga ruciaro rungi akarikania na ruciaro rwa tene. Rekei ndimucokie kirikaniro gikuru. Hingo iria ciana
tulia hapo. Hingo ĩrĩa ciana cia Israeli ciaumaga bũrũri wa Misiri, kiugo kĩa Ngai kiugaga hingo ĩrĩa maumire bũrũri wa Misiri, maumire marĩ andũ mirioni 4, no nĩ atĩrĩrĩ, arĩa makĩrire Jorodani marĩ andũ ana. Mwathani witũ arogocwo. Na arĩa macokire, arĩa monete Misiri, no andũ ana tu makĩrire Jorodani. Nĩ tondũ wa kĩ? Acio angĩ othe nĩ maninĩirwo nĩ Ngai werũ-inĩ. Ciana iria ciaciarĩirwo werũ-inĩ, arĩa matamenyete waganu nĩmo Ngai arahũrire. Mwathani witũ arogocwo. Ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe, tũrĩ kĩmera gĩa ituĩka. God bless you. Unaweza keti. Tũrĩ kĩmera-inĩ gĩa ituĩka. Na kĩmera kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wakĩo nĩkĩo twĩtaga transition. Rĩrĩa Ngai we mwene ndarĩ na interest na experience yaku, ndarĩ na interest na ũmenyo waku wa maũndũ. Kĩrĩa arabatara nĩ ngoro ĩrĩa ĩrĩmwathĩkagĩra. Ĩyo nĩyo Ngai arathingata, ĩrĩa Ngai we mwene angĩthondeka ĩkinyanĩre. Mwathani witũ arogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩ, na mũhane ta twana, tondũ mwana ndarĩ ũũru wa ngoro. Mwathani witũ arogocwo. Nĩ tondũ wa kĩ? Ngai witũ we mwene nĩ acũthĩrĩirie kwarahũra rũciaro rũrĩa rũrĩmwathĩkagĩra. Nĩ tondũ wa kĩ? Maithe mao marega kwathĩkĩra Ngai, Ngai nĩ kwarahũra arahũrire rũciaro rũngĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩ, Ngai akĩarahũra mwanake ũyũ ũguo, agĩthamaka mĩaka 31 thĩinĩ wa bũrũri wa Juda. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩ, haha ũguo tũtirerwo ithe wa mwanake ũyũ ũguo etagwo Amnon. Tũtirerwo ũhoro wa ithe ũrĩa etagwo Amon. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũrerwo ũhoro wa Jedida. Nĩ tondũ wa kĩ? Jedida we mwene arũgamire ithenya-inĩ rĩa gũposition generation ĩrĩa rĩthathayagia Ngai. Maithe mao mahũndũkĩire Ngai ng'eni. Maithe mao mahũndũkĩire Ngai cia mũkano. Maithe mao mahũndũkĩire maũndũ matarĩ ma ũthingu. No Jedida ndĩna ũma nĩ kũruta arutire mwanake ũyũ wake wetagwo Josia, kana kahũni gake getagwo Josia, ũhoro-inĩ wa gwĩtigĩra Ngai, agĩkaruta ũhoro-inĩ wa kwĩyamũrĩra Ngai. Mwathani witũ arogocwo. Na nĩkĩo ũrona Amon ndaragwetwo, ona ithe gukawe Manase ndaragwetwo, no kũrerwo atĩrĩrĩ, na nyina etagwo Jedida, nake akĩrũmĩrĩra nginyo cia ithe wao Daudi, ũrĩa ekaga etigagĩra Ngai, atekũtiga njĩra yake, atekũrora mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, agĩcagũra gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai witũ nĩ acũthĩrĩirie rũciaro rũrĩa rũgũcagũra gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tondũ wa kĩ? Ngai witũ mwega nĩ acũthĩrĩirie. Amen. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ aracũthĩrĩria we ũhonokete nĩgetha tũmũciarĩre rũciaro rũrĩa rũrĩtigagĩra Ngai, rũciaro rũrĩa rũrĩiguaga Ngai. Mũtumia ũyũ agĩciara, rĩmwe to nginya tũthiĩ tũgaciare na gũkihĩra, nĩ tũciaraga na mahoya. Ũmũthĩ ũyũ ũguo ariũ aku mangĩkorwo maigana ta niĩ, ndũrabatara gũcoka gũciara rĩngĩ, no ũmaciare thĩinĩ wa gũkorwo ho-inĩ ho kwa Ngai, ũmakihĩre itũmi-inĩ cia Ngai. Uge mwana wakwa wĩtagwo Ndegwa, ndagũkuĩra ũmaraya-inĩ, ndagũkuĩra njohi-inĩ, ũkamũkihĩra itũmi-inĩ cia Ngai, agaciarĩka thĩinĩ wa gĩtũmi kĩa Ngai. Mwana ta ũyũ ũguo-rĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩ, kaĩ ũtoĩ kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩkĩo agethaga. Ũmũthĩ ũyũ ũguo wahanda mbegũ njũru noyo ũkagetha thĩinĩ wa mwana ũyũ ũguo. Mwanake ta ũyũ ũguo watũhunjĩria haha wega, mbegũ ĩrĩa arahandwo ndagĩka ĩno, mbegũ ĩyo ndĩkamuma tondũ nĩguo muoyo wake. Ndĩkandirayereweka. Ngai atũmbire tũrĩ worshipers, na no nginya ũgĩe na kĩrĩa ũthathayagia. Maithe ma Josia mathathayagia Ngai cia mũkano. Ũmũthĩ ũyũ ũguo andũ aitũ tũrathathayia Ngai cia mũkano.
na tugatirika Ngai uria wama, tugatirika githima kia mai maria mari muoyo, tugathie kumatha Ngai ng'eni iria citaratuguna. Mwathani witu arogocwo. Na Ngai ni arenda tugie na ugi, toguo twerwo tugie na ugi wa kumenya Ngai uria wama ni uriku. Mwathani witu arogocwo. No hoere athuri aitu, no hoere atimia aitu, anake na iretu, ona ciana cia ngenge, tumenye Ngai uria wama uria turi thathayagia, ni tondu twagia na ugi wa kumenya Ngai wama. Ngai wama ni wore tuhonokagia. Mwathani witu arogocwo. Ngai wama, mwanake uyu akimenya Ngai uria wama, kiugo kia Ngai gikoiga akianjĩrĩria gucokereria igongona cia Ngai uria wama, agitumana kuri muthĩnjĩri Ngai uria munene wetagwo Hilkia, nigetha indo iria cicokanĩrĩirio cianjie kurutithio wira wa gwaka hekalu. Mwathani witu arogocwo. No muthi uyu uguo ri tutiraka hekalu tena uguo. Ndikandiranyitikana. Pia riu muthi tutiraria uhoro wa hekalu ino. Riu ndirenda twarie uhoro wa hekalu iria ya kiroho, iria Ngai we mwene arenda tumiake. Ni tondu wake turi ihinda ria ituika Ngai ni aturathimite tugaka cathedral njega, kanitha muthaka Ngai amurathime na mwike wega. No ni atiriri magiaka hekalu iria yari nogemu muingi. Kiugo kia Ngai gikoiga ona nginya gukigia na mabundi na andu magucokereria uhoro wa waki wa hekalu. No muthi uyu uguo ri mwanake uyu uguo ri ateithĩrĩirie gucokereria kiria kiamomoretwo ni maithe make. Umuthi uyu ti awada na ngwenda kurathira ciana cia giikaro giki. Kanitha uyu wa Karatina ni kuri ciana cikwambarara thutha uyu guthie na mbere. Ngai akumahuthira gwika maundu manene thiini wa uthamaki wa Ngai, kuri andu Ngai akwarahura gukinyaniria itumi cia Ngai, maundu maria maithe mao matahotire gwika. Ngai ni akuhuthira ciana ici nini gukinyaniria kiria kiri ngoro-ini yake. Kiugo kia Ngai gikoiga akiarahura mwanake uyu nigetha arugame acokaniririe, nake agicokaniriria uhoro wa gwakira Jehova kigongona. Na ithuĩ nĩ tũrabatara twakĩre Jehova kĩgongona. Na rĩu ndĩraria ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ kĩa ngoro. Mwathani witũ arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kiugaga makĩria ma wĩgitĩri ũngĩ wothe gitagĩra ngoro yaku, tondu kũu nĩkuo ihumo cia muoyo ciumaga. Ugitagĩre ngoro yaku. Akianjĩrĩria gucokereria kĩgongona kĩa ngoro, akianjia gwĩta andũ macokerere Ngai uria wama. Hingo ĩrĩa aramera macokerere Ngai uria wama nĩ kĩgongona kĩa ngoro aramera. Ara na njĩra nguhĩ aramera atĩrĩrĩ, ngai cia Baali iria mwarũmĩrĩire rĩ, ngai cia Ashuri iria mwarũmĩrĩire rĩ, rĩu rĩkaniai nacio mũke tũcokerere Ngai uria wama. Nĩ tondu twamucokerera no kurathima bũrũri witũ. Na Ngai we mwene agĩtwarana na mwanake ũyũ agĩkinyanĩria kĩrĩa kĩarĩ ngoro-inĩ yake kũhetũkĩra kana kanini. Nĩ tondu Ngai we mwene ti author wa confusion, na Ngai we mwene gũtirĩ kĩndũ atangĩhũthĩra. Tathikĩrĩriai, angĩkorwo ndigiri nĩ kwarĩria mũndũ rĩ, ona mwana no akĩarie wega. Amen. Ahũthĩrire ndigiri kwaria, ona mwana ũmũthĩ no amũhũthĩre kwaria kĩrĩa kĩrĩ ngoro-inĩ ya Ngai, akinyanĩrie meciria ma Ngai na mũbango wa Ngai igũrũ rĩ mĩtũrĩre itũ. Mwathani witũ arogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, nake mwanake ũyũ ũguo rĩ, agĩkorwo nĩ atwaranire na Ngai, agĩteithĩrĩria gũcokereria hekalu ya Ngai. Na ithuĩ mũthĩ ũyũ ũguo nĩ twambe tũthondeke hekalu ĩrĩa Ngai witũ atũraga, na nĩyo ngoro itũ. Twambe tũthuthurie tũmenye kana kũrĩ Ngai ĩngĩ ng'eni ĩtũraga thĩinĩ witũ. Twambe tũmĩebutie nĩgetha tũhote kwarahũra rũciaro rũrĩ thathayagia Ngai.
nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ ũguo ndũngĩhota kwarahũrĩra Ngai rũciaro rũrĩthathayagia Ngai nawe ndũmũthathayagia. Amen. Kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, tondũ aingĩ marĩ na form of godliness but they are lacking the power thereof. Ũmũthĩ ũyũ kanitha, ndirauga kanitha ũyũ ũguo, no ndĩraria mwĩrĩ wa Kristo. Ũmũthĩ ũyũ ũguo kanitha ũrĩa twĩtaga mwĩrĩ wa Kristo, most of them they have the form of godliness but they are lacking the power thereof. Nĩ maraga hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa Ngai. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ 3:5 atĩ marĩ na mũhanĩre wa ũngai no matirĩ na hinya wa Ngai, tondũ hinya wa Ngai wonekaga andũ macaria Ngai. Twĩrwo nĩ mwanake ũrĩa ũguo tũmenyaga Ngai nĩ kũmũmatha na tũmũmathaga na njĩra ya mahoya. Hingo ĩrĩa kanitha webutĩra mahoya, hingo ĩrĩa kanitha webutĩra ũtheru na ũthingu, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga matukũ-inĩ macio ma kũrigĩrĩria nĩ gũgoka. Amen. No mũthĩ ũyũ ũguo rĩ, nĩ ithuĩ tũrĩ matukũ maya ma kũrigĩrĩria. Tũtireterera rũciaro rũngĩ rũgũka matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria. Nĩ ithuĩ tũrĩ matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria. Kiugo aikoro Petro augire tũrĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria rĩ, na indo njuge tũrĩ ndagĩka cia mũico matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria marĩa Jehova arauga atĩrĩrĩ atĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria rĩ, andũ nĩ magatuĩka eyendi, endi mbia, egathi, egathi, etĩi, ameni aciari ao, maũndũ ta macio mothe, amenani, amaraya, waganu wothe ũgakorwo kuo matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria. No nĩ tũratarwo nĩ Ngai tũbutanĩre na andũ ta acio ũguo, onokorwo marĩ na mũhanĩre wa ũngai no matirĩ na hinya wa Ngai. Mwathani witũ arogocwo. Nĩ tũrabatara tũmenye kĩgongona kĩrĩa kĩama, kĩrĩa kĩrehagĩra mũndũ muoyo. Toguo twahunjĩrio nĩ ciana citũ, twĩrwo nĩ mũtugo ũtũmaga mũndũ ahote kũrũgama. Mũthamaki ũyũ wetagwo, mwanake ũyũ wetagwo Josia, kana mũthamaki ũyũ wetagwo Josia, kĩrĩa gĩatũmire arũgame nĩ mũtugo. Hingo ĩrĩa wakorwo na mũtugo wa ũngai, hingo ĩrĩa wakorwo na mũtugo wa gwĩtigĩra Ngai, nĩ ũkahota gwĩtiria nditi cia mũcukani. Tondũ ndĩmwĩra kĩndũ kĩmwe, ũthingu nĩ ũthamaki. Mwathani witũ arogocwo. Ũthingu nĩ ũhingũragĩra andũ mĩrango, ũthingu nĩ ũtetagĩra andũ. Gwĩtigĩra Ngai nĩ gũtũmaga andũ makinye kũrĩ arĩa angĩ matakinyire. Mwathani witũ arogocwo. Mwanake ũyũ wetagwo Josia aingĩrire kũrĩa maithe make mataingĩraga, agĩtuĩka wa gũtũrĩkania ng'ongo iria maithe make matatũrĩkanirie, nĩ tondũ maithe make matiagĩire na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai, matiagĩire na ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai, nowe mwene agĩtua matua ma kwĩyamũrĩra Ngai, nake Ngai agĩtwarana nake. Ũmũthĩ ũyũ andũ nĩ magĩte na indo ingĩ marathathaia tiga Ngai, no Ngai no aracaria. Mwathani witũ arogocwo. Ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe, Ngai witũ ndacenjagia. Kejokere rĩngĩ, Ngai witũ ndacenjagia, nĩ mũndũ ũcenjagia. Twĩrwo nĩ kijana ĩno, Ngai witũ ndoĩ kũhotwo nĩ takĩ. Na Ngai ndarĩ athiĩ mbara-inĩ akĩhotwo mbara-inĩ. Rekei ndĩmũhe rũgano rwa kuga gĩa kũmuonia Ngai ndarĩ ahotwo na mbara ona ĩmwe. Hingo ĩrĩa Aisiraeli maremeire Ngai rĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga nao magĩthiĩ mbara-inĩ makĩhotwo nĩ Afilisti. Nao makĩgĩra ithandũkũ rĩa maathani mathiĩ narĩo mbara-inĩ, nĩgetha tondũ mena ithandũkũ rĩa maathani nĩ makũhotana. No ngoro ciao tondũ citiarĩ rũmwe na Ngai, ona marĩ na ithandũkũ rĩa maathani kũu mbara-inĩ no mahotirwo. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩ, tondũ Afilisti nĩ maiguire mbugĩrĩrio nene thĩinĩ wa kambĩ ya Isiraeli, makĩũria inegene rĩu rĩothe rĩ, nĩ rĩakĩ? Nĩkĩ kuonekana thĩinĩ wa Isiraeli? Nao makiuga atĩrĩrĩ,
nĩ tondũ ithandũkũ rĩa maathani rĩrĩ hamwe nao. Nao makĩthiĩ makĩyoera ithandũkũ rĩa maathani, magĩthiĩ makĩrĩiga hema-inĩ ciao. No Isiraeli makĩũragĩrwo mbara-inĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga ona ariũ a Eli, Hofini na Finehasi, arĩa marĩ athĩnjĩri Ngai, magĩkuĩra mbara-inĩ. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩ, mũndũ ũmwe agĩthiĩ akĩra Eli atĩ ciana ciaku nĩ ciakuĩra mbara-inĩ, ona ithandũkũ rĩa maathani nĩ rĩtahe. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga nake Eli akĩgwa na gĩtĩ agĩkua. Nĩ Isiraeli mahotirwo, no ti Ngai wahotirwo. Ta ona ithandũkũ rĩa maathani rĩathiĩ kũrĩa Dagoni ciaigagwo, kiugo kĩa Ngai kiugaga rĩaiganĩirio na Dagoni, Dagoni ĩkĩgwa. Mũthenya wa kerĩ rĩaiguo, Dagoni ĩkiunĩkanga icunjĩ. Nĩ tondũ wake ti Ngai ũhotagwo, nĩ ithuĩ tũhotagwo. Na kĩrĩa gĩtũmaga tũhotwo nĩ hingo ĩrĩa twaga ngwatanĩro na Ngai, nĩ hingo ĩrĩa twaga gũkorwo tumĩranĩtie ngoro na Ngai. Kanitha wa Karatina nĩ ngwenda kũmũhatĩrĩria tũgĩe ũhoro wa kumĩrania ngoro na Ngai. Ta ũrĩa mwanake ũyũ wetagwo Hezekia, ona arĩ mũnyinyi Ngai nĩ amũhũthĩrire. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩarahũra rũciaro rũrũ ũguo. Mathani witũ arogocwo. Nĩ ithuĩ tũngĩarahũra rũciaro. No rekei ndĩmwĩre, rũciaro rwarahũragwo atĩa? How do we raise this generation? Na mũtugo waku. Ndũgecirie ciana nĩ cithomaga maũndũ maingĩ ta ũrĩa cithomaga mũtugo wa mũciari. Ona mathayo iria tũmathomagĩra, mathayo 5 mũraini wa kerĩ, no ũkona mati ũngĩmwĩra acokere na nĩ mũkũmũrutĩte thaa ingĩ ndangĩmĩririkana. No nĩoĩ mũtugo wa mũciari, mũtugo ũrĩa wĩikaraga naguo nĩ ũhunjagĩria ciana ciaku gũkĩra maũndũ mangĩ. Twathire kũhoera mũndũ ũngĩ handũ fulani. Tũgĩthiĩ mami wao nĩ mũhonoku. Ithuĩ tũgĩthiĩ tondũ mami wao akĩrĩ mũrwaru. Tũkĩũria kijana yarĩ hau ũguo, mama ako wapi? Agĩtwĩra harĩa arĩ. Agĩcoka ngĩmera atĩrĩrĩ, si twende tuombe na yeye? Magĩtũtwara. Rĩu ithuĩ twathiĩ harĩ nyina arĩ, tũkĩgeithia nyina, Bwana Yesu asifiwe. Nake akiuga amen. Mwana agĩtheka. Tukirigwo rĩu nĩkĩ gĩatũma mwana atheke. Na twendire nginya kũmenya, agĩtũria, you mean mama anakuanga ameokoka? Nĩ tondũ wake tukimũria, kwa nini unatuuliza hivyo? Na wanaume wenye wanakujanga huku. Koguo nĩ arona nyina mũtugo ũrĩa arauga rĩ ti waguo. Mwathani witũ arogocwo. Ũmũthĩ ũyũ ũguo rĩ, we nĩwe maandĩko marĩa mwana athomaga. Mwana waku ona ndaiguaga kiugo makĩria ta mũtugo waku. Mwathani witũ arogocwo. Mũthenya ũngĩ ngĩtwo nĩ handũ thiĩ ndutane. Nderĩtwo atĩrĩrĩ, ũko tũrutanĩre tondũ nĩ tũgĩire na mathĩna maingĩ. Ũko tũrutanĩre ũhoro wa kũridi marigithathi, gũtigakorwo nĩ marigithathi maitũ tũtakũrire na nĩkĩo tũranyarirĩka. Niĩ ngĩheo theme na ngĩharĩria sermon, ngĩthiĩ gũcaria Ngai nĩgetha harĩrie sermon. No Ngai akĩnjarĩria anjĩraga redeeming ourselves, redeeming ourselves, redeeming ourselves. Na nĩ ndahetwo mweri mũgima. Tũtakinyĩte ihinda rĩa gũthiĩ kũhunjia. Mũthenya wa Tuesday ngĩthiĩ kũhunjia Sunday. Niĩ ngĩhũrĩra ũrĩa wani hostĩte. Ngĩmwĩra ũranjĩrire njũke ndutane kĩna. No nĩ ndĩraigua Ngai akĩnjarĩria maũndũ mangĩ. Na no hoe okorwo ndikwaria ĩno rĩ, reke ndĩmwĩtĩkĩrie mwethe mũhunjia ũngĩ arũgame ithenya-inĩ rĩakwa. No tondũ nĩ ndĩraigua Ngai akĩnjarĩria kĩndũ kĩngĩ kĩgeni. Niĩ akĩnjĩra kĩu ũraigua Ngai agĩkwarĩria rĩ, ũko tũrute. Ngĩmera atĩrĩrĩ, mũrenda tũrutane ũhoro-inĩ wa gũkũra marigithathi, ũhoro wa gũkũra ciana citũ nĩgetha cicokerere Ngai. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ithuĩ tũrathiĩ gũthĩnjĩra Ngai ng'eni, Ngai cia irĩma-inĩ, nĩ ithuĩ tũrathiĩ gũcirutĩra magongona. Kaĩ mũtoĩ kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩkĩo agethaga. Ngĩigua Ngai akĩnjĩra mere mambie mekũre kũrĩ maũndũ marĩa matakenagia Ngai. Nĩgetha mekũra, niĩ nĩ ngũkũra ciana ciao. Matirabatara
maruta magongona makũre ciana ciao. Mathakame yakwa nĩ iganĩte gũkũra ciana ciao. No nĩ atĩrĩrĩ, mo ene nĩ mambe mekũre. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ niĩ nĩ niĩ njothereirie kwarahũra rũciaro rũrĩa rũrĩthathayagia Ngai. Mwathani witũ arogocwo. Ngai nĩ aratwĩta twarahũre rũciaro rũrĩa rũrĩgwetaga rĩtwa rĩa Ngai, rũrĩa rũrĩkaga ciĩko cia ũthingu, rũrĩa rũrĩkaga wega. Nĩ tondũ wa kĩ? Hingo ĩrĩa tweka wega gũtirĩ hingo Ngai agatũkirĩra. Tweka wega gũtirĩ hingo Ngai agatũkirĩrĩria. Kiugo kĩa Ngai ngĩrĩkia gĩatwĩra ũhoro wa matukũ-inĩ macio ma kũrigĩrĩria atĩ nĩ gũgoka andũ eyendi, egani, endi mbia, ameni aciari ao na maũndũ ta macio. No rĩrĩ, ũndũ ũyũ ũmenye wega atĩ matukũ marĩa ma kũrigĩrĩria nĩ gũkagĩa andũ, nĩ gũgoka mahinda ma ũgwati. Matukũ-inĩ maya tũrĩ nĩ matukũ-inĩ macio ma kũrigĩrĩria, na nĩmo kiugo kĩa Ngai kĩroiga matukũ ma ũgwati. Tondũ andũ nĩ magatuĩka eyendi, endi mbia, egani, egathi, arumani, andũ matangĩigua aciari ao, na matarĩ ngatho, na matarĩ atheru, ningĩ makorwo magĩte wendani ũrĩa wa ndũire, na andũ matangĩteithũrĩka, na magacambanagia na arĩa matoĩ kwĩrigĩrĩria andũ ei, na andũ arĩa matenda maũndũ mega, no arĩa mũraini wa kana, no arĩa magũkĩra ũrĩa na andũ arĩa makanyagĩra andũ arĩa angĩ na rũgĩrĩri na egĩkĩrĩri, na arĩa mendaga gwĩkenia gũkĩra ũrĩa mendaga gũkenia Ngai. Nĩo metuaga ata meamũrĩire Ngai, no nĩ kũrega maregete hinya wa ũrĩa umaga ũhoro-inĩ ũcio. Acio nao ũmethemage. Mwathani witũ arogocwo. Acio nĩmo andũ arĩa kiugo kĩa Ngai kĩronania rũciaro rũrĩa rũroka. Mwathani witũ arogocwo. Na ti gũka rũroka rũrĩ kuo mũthĩ ũyũ. Rũciaro rũrĩa rũtaiguaga aciari. Rũciaro rũrĩa rwenda mbeca gũkĩra Ngai ũrĩa mamwendete. Rũciaro rũtendete Ngai, rwendete mĩago. Ũmũthĩ ũyũ makanitha maitũ matirakorwo na ũingĩ ta ũrĩa mĩgithi ĩrakorwo iyũrĩte. Ũmũthĩ ũyũ ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai ndũrĩ nginya makanitha-inĩ. Nĩ tondũ wa kĩ? Andũ maraheo meke maũndũ marĩa makuoneka marĩ mega maitho-inĩ mao. Nĩ hakuhĩ nginya ũmũthĩ ũyũ tũregurĩtwo nĩ human rights. Ahunjia kĩrĩa tũrĩhunjagia twĩrwo gĩkĩ mũtikahunjie, gĩkĩ mũtikahunjie. Nĩ tondũ andũ meĩkĩrĩire maũndũ marĩa maroneka marĩ ma gũkenia mwĩrĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ kũgĩa ũrata na thĩ nĩ kũranwo na Ngai, na mũndũ gũtuma ndũgũ na Ngai nĩ kwĩguithania, nĩ kwĩgaĩra egaĩire muoyo. Mwathani witũ arogocwo. Matukũ-inĩ maya tũratũra nĩ matukũ marĩ na ũgwati, marĩa andũ mataretigĩra Ngai, no nĩ tũretwo nĩ Ngai tondũ tũrĩ matukũ-inĩ ma ũrurumũkio. Mwathani witũ arogocwo. Tũratũra dispensation ya ũtugi wa Ngai. Ũmũthĩ ũyũ Ngai ndarĩkanĩtie na ithuĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga njokerai na nĩ ngũmũcokerera. Ona mũngĩkorwo mwĩhĩtie mehia mahana atĩa, Ngai aratwĩra tũmũcokerere nĩgetha atũcokerere, oke atũhonie nĩgetha twĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire. Mwathani witũ arogocwo. Nĩgetha tũtige na njĩra icio citũ cia wogogi, na nĩ tũrabatara ũũgĩ wa ũngai nĩgetha tũhote gũpambanua maũndũ marĩa Ngai endete na maũndũ marĩa Ngai atendete. Mwathani witũ arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ kũrĩ njĩra yonekaga ĩrĩ njega maitho-inĩ ma mũndũ, na njĩra ĩyo ĩtagwo njĩra ya gĩtwari, ĩtwaragĩrĩria mũndũ mwanangĩko-inĩ, na njĩra ĩyo ndũngĩhota kũmĩũrĩra
utari na ugi wa Ngai ndungihota kumiurira utahotithitio ni Roho Mutheru wa Ngai na tuhotithagio ni kuhoya Ngai tondu Jesu we mwene atwirire hoyagai mutikagwe magerio-ini ni tondu wake aria magereire na makogwa mutego-ini ucio ti kwenda kwao amwona ni ahonoku no ni mekorire njira-ini iyo ya gitwari ni tondu wake hingo iria andu maremwo ni kuhoya hingo iria andu maremwo ni kwiyamurira Ngai nake amarekagiriria merirĩria-inĩ ma ngoro ciao. Kiugo kia Ngai kiuga ati andu ni magatiga wendani uria wa nduire, the true love, the wendo wa muthuri na mutimia. Umuthi uyu na niguo kiugo kia Ngai kiroiga ni tondu marakara ma Ngai ni magurie magwire andu othe ni tondu wa kurega Ngai akamarekereria merirĩria-inĩ mao. Mundurume akaigua agiakanwo akienda mundurume, mundu wanja akaigua agiakanwo akienda mundu wanja ni tondu andu ni matiganite na Ngai. Ni tondu wake hingo iria andu maga gwitigira Ngai nginya na mbeca mundu no arihane nigetha kanitha uyu momoro, mundu no arihane nginya mucii wake othire. Andu manathie makaruta magathie gwetha mbeca magathie gwetha uteithio. Mathani witu arogocwo ukaigua nginya mundu arendia ciana ciake, akendia muthuri wake, akendia mutimia wake, akendia ndo nigetha atonge tondu ni matuko-ini ma kurigiriria andu magatuika endi mbia, egani, etei, andu matari ngerero, gutiri undu mundu atangiuga. Umuthi uyu guo muciari gutiri undu atangika na mwana, gutiri undu mwana atangira ithe ni tondu ni andu matari ngerero. Mwathani witu arogocwo ni matuko-ini maya ma kurigiriria no Ngai aratwira atiriri twitheme na andu acio twiyamurire Ngai. Mwathani witu arogocwo ona mangioneka mena Ngai uhana atia. Hari kindu kimwe ndiraera kanitha wa kurigiriria umuthi uyu ona mundu angikorwo araringa ciama cigana atia na ndararinga kuringana na maandiko, mundu ucio mwitheme. Aria ithe witu tathikiriria inde mwire kaundu kega ni ndinendete aria ithe witu Ngai ni amwikite ni amumbite wega muri ya ngoro huthu na atimia mangiona mathina moka marateng'erera mundu wothe tondu ni marona ni areka ciama itigwo elder marateng'erera mundu wothe tondu ni areka ciama. Oneka ciama aborore atiriri arahuthira hinya uriku tondu kiugo kia Ngai kiroiga matuko-ini macio ma kurigiriria ucio mumena Kristo ona kuringa ciama ni akaringaga na agetagia mwaki ume matu-ini akimuiguithia niwe Ngai na andu ni makamurumirira. Mundu wothe utarakuruta urutani wa maandiko, mundu wothe utarakuruta kurumia kiugo kia Ngai, mundu wothe utarakuruta kunyita kiugo kia Ngai urira mundu ucio. Mwathani witu arogocwo ni tondu Ngai ni atucuthiriirie nigetha atuhonokie na atukinyanirie ciiraniro-ini ciake. Mwathani witu arogocwo Ngai ni atucuthiriirie na Ngai witu ni arenda kugia na ruciaro ruri athikagira Ngai, kugia na ruciaro ruri iguaga Ngai, kugia na ruciaro ruri yamuragira Ngai, ruciaro ruria rurikaga uria Ngai endete na ruciaro ruu uguo rukwanjiriria na ithue twiyamurire Ngai turi aciari, ciana citu cione mutugo wa Ngai, ithue turi ciana twiyamurire Ngai tondu Ngai ndari limited kuhuthira ciana na Ngai ti kuga ati ndangihuthira ciana. Ona umuthi uyu ni ehariirie gutuhuthira gukinyaniria gitumi kia ngoro yake. Ngai witu amurathime na amwike wega. No hoye turugame nataka turugie na ndagika igiri cia kwihoera thiini wa ukorwo ho kwa Ngai. Ndenda waririe Ngai wire Ngai Mwathani hotithia gutuika omwe ungikwarahurira ruciaro ruu rwa gugwitigira. Hotithia Mwathani gugwitigira Ngai, hotithia Mwathani gwikaga uria kwagiriire muthamaki.
Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ta ũrĩa wahotithirie Josia Mwathani, hotithio nai Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrenda gũkũhe ndagĩka igĩrĩ warie na Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai witũ na nĩ ndakwambararia. Nĩ wega nĩ tondũ ũrĩ mũtheru na ũrĩ mũthingu Ngai witũ mwega. Nĩ wega nĩ hinya wa thakame ya Jesũ Kristo. Nĩ wega Ngai wa matu-inĩ nĩ ũtugi ũrĩa watũkinyĩire mũthamaki. Hingo ĩrĩa twarĩte Mwathani, hingo ĩrĩa twarĩ itumumu mũthamaki, hingo ĩrĩa tũtamenyete gwĩka wega Ngai, Mwathani nĩ watũtũmĩire Roho Mũtheru Ngai nĩgetha atuĩke mũrutani witũ Mwathani, nĩgetha tũrute gwĩka wega mũthamaki, nĩgetha tũrute gũgwathĩkĩra Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ithuĩ mũthamaki mwega na mũthingu Ngai, twehoera gũkorwo ho-inĩ ho gwaku mũthamaki. Ũtũhotithie Mwathani Ngai gũtuĩka andũ acio mekaga wega, gũtuĩka andũ acio meyamũragĩra Ngai, gũtuĩka andũ acio metigagĩra Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani Ngai witũ mwega, wahotire gũtwarana Mwathani Ngai wa matu-inĩ na mwanake ũyũ wetagwo Josia Mwathani, nĩ tondũ Mwathani Ngai witũ mwega, we nĩ egĩrĩire ũũgĩ mũthamaki, na kiugo gĩaku gĩtwĩraga Mwathani, kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo Mwathani nĩ gwĩtigĩra Ngai Mwathani. Ngai witũ na Ngai mwega, twagũthaitha Jehova, matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria andũ mataretigĩra Ngai, nĩ twehoera Mwathani Ngai ta kanitha wa Karati na wa PCA. Mwathani Ngai witũ mwega, ũrotũhotithia gũgwĩtigĩra, ũrotũhotithia gũkwĩyamũrĩra, ũrotũhotithia kwĩyamũrĩra Mwathani we wiki mũthamaki. Hingo ĩrĩa andũ marongoria Ngai ng'eni, we nĩ kũmatiga matigaga. Watigire Mwathani Ngai wa matu-inĩ, Mwathani Jehova Manase, nĩ tondũ nĩ athire kũrĩ Ngai ng'eni. Amon Mwathani Jehova, wamũtigire Ngai witũ mwega, nĩ tondũ nĩ athire kũrĩ Ngai ng'eni. Ithuĩ na ithuĩ Mwathani Ngai, nĩ twagũthaitha Ngai kũrĩa Mwathani Jehova Ngai, tũthiĩte Mwathani Jehova kũrĩ Mwathani Ngai ng'eni, kũrĩ Ngai cita iria ciambĩtwo nĩ moko ma andũ. We Ngai wa matu-inĩ, nĩwe watũkanirie Mwathani, ũgĩtwĩra mũthamaki mwega tũtigacihũndũkĩre mũthamaki. Ngai icio Mwathani, ciĩ maitho na itionaga Mwathani, ciĩ matũ na itiiguaga Mwathani, ciĩ tũnua na itiaragia Mwathani, ciĩ magũrũ na itithiaga Mwathani. Ngai wa matu-inĩ Jehova, kũrĩa Mwathani twanacihoya, kũrĩa Mwathani twanacirũmĩrĩra tũtekũmenya mũthamaki, Ngai witũ twagũthaitha ũtũrekere. Mwathani twagũthaitha Ngai, ta ũrĩa Mwathani Jehova Ngai Jedida eyamũrire Mwathani, agĩkũrerera Mwathani Josia, na ithuĩ nĩ twehoya Mwathani ũrotũhotithia kwĩyamũra nĩgetha tũkũrerere Mwathani, rũciaro rũrĩ gwĩtigagĩra. Mwathani nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ Mwathani Ngai wa matu-inĩ wa Church School mũthamaki ĩno Mwathani tũrĩ nayo Mwathani, nĩ Church School wĩna appointment nayo, nĩ tondũ Ngai wa matu-inĩ nĩ menyithĩtio njĩra ĩrĩa njega. Mwathani Ngai witũ mwega, ndagũthaitha Ngai wa matu-inĩ, tũromariĩire Mwathani atĩ ona makũra Mwathani gũtirĩ hingo makamiuma, ona Mwathani mangĩkona moritũ, Mwathani ona kũngĩgoka persecution nĩ makarũgama na Ngai ũrĩa wa ma, Ngai ũrĩa metĩkirie. Kiugo gĩaku kiugaga Mwathani, matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria gũtigabataraga Mwathani mũndũ ũkwĩrwo ĩno nĩyo njĩra, tondũ kiugo gĩaku kiugaga Mwathani nĩ ũkandĩka uge waku ngoro-inĩ cia andũ Mwathani. Ngai wa matu-inĩ, uge waku Mwathani ũrĩa wandĩkĩkĩte thĩinĩ wa ciana ici Mwathani, reke Mwathani Ngai wa matu-inĩ ũrurumũkage thĩinĩ wao, ũrurumũkage mahĩndĩ-inĩ mao, nĩgetha Mwathani Ngai wa matu-inĩ rĩrĩa makona njĩra ĩkamatwarithĩrĩria mwanangĩko-inĩ nĩ makahota kwĩrũgamia. Mwathani matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria nĩ ngũhoera kanitha Mwathani, nĩ ngũhoera andũ aya aku Mwathani, matikũgwa mũtego-inĩ wa ngoma, matikũgwa mũtego-inĩ wa Saitani. Mwathani Ngai witũ mwega, ona ngĩmahoyagĩra Ngai, ona ino ngwĩhoera Mwathani nĩ tondũ nĩ ũnjĩtĩkĩrĩtie Mwathani ndutane ũhoro ũyũ mwega. No Ngai witũ mwega, ndagũthaitha ta ũrĩa Paulo augire, Mwathani Ngai witũ hotithia ona ngĩrutaga andũ aya Mwathani ndigatuĩke wa kũmaruta na ingaga gũkinyanĩra. Mwathani ũkĩmateithia, ona niĩ ũndeithie Mwathani gũkinyanĩra ciĩranĩro-inĩ ciaku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
no wega nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku, no wega nĩ tondũ wĩ Ngai mũthaka. Ngai twehoera ũũgĩ Mwathani, Ngai wa matu-inĩ twehoera ũũgĩ Mwathani, ũũgĩ ũrĩa umaga na kũrĩ Ngai, ũũgĩ wa ũngai Mwathani ũroka igũrũ rĩa o ũmwe witũ. Kiugo gĩaku kiugaga Mwathani, Mwathani Jehova Ngai, you will pour out the spirit of wisdom, the spirit of excellence, the spirit of understanding, the spirit of knowledge, the spirit of power in the mighty name of Jesus. Mwathani nĩ twagũthaitha ũkĩitĩrĩria maroho marĩa mangĩ, Ngai ndagũthaitha itĩrĩria Mwathani thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani, the spirit of wisdom, the spirit of wisdom, the spirit of wisdom, the spirit of knowledge, the spirit of understanding in the mighty name of Jesus. Ndahoya roho wa mahoya torĩa Ngai weranĩire kĩĩranĩro-inĩ gĩaku Mwathani thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria mũraini wa 12 kĩongo gĩa 12 mũraini wa 10 atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ ũgaitĩrĩria roho wa mahoya, roho wa mathaithana, roho wa ũtugi nĩ ũkawĩitĩrĩria Ngai. Ndahoya ũtugi Mwathani, ũtugi wa kuga aca kũrĩ maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu, ũtugi wa mathaithana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya Mwathani ũtugi waku Ngai, ũtugi waku Mwathani ũroikũrũka gĩikaro gĩkĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndahoera Mwathani andũ aya Mwathani the discipline ya roho mũtheru, integrity ya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndagũtĩa tondũ ũrĩ mwega, ndagũtĩa tondũ ũrĩ mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathi witũ, kwa na gũcokia ngatho. Amen. God bless you. God do you good.